Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Hi guys, ngoda kumugeithia o ringi muthenya wa umuthi na ndi muwishire muthenya mwega wina kirathimo na ndiretikia mothani ni amumenyereire kuma hindire twigaine na inywe nginya hindi ino twagicokereria ringi na ni wega muno ninyu mukoretwo mugitu support na njira nene muno mukoretwo mugisubscribe YouTube channel itu mugakorwo mugitwandikira ciuria mugakorwo mugituhurira thimu ona oho mugakorwo mugiturathima na indo cianyu Ngai witu ni mwega na may the Lord bless you na kuria guothe mutindaga mwathani aromuririkana na muteithie na muhe favor tondu turaugire mwaka uyu ni mwaka witu mwaka wa kirathimo na nigumunyita ogeni riu tuguthie kwaria uhoro wa maundu matiganite omwe ni marito muno maria tukoretwo tukifundithio haha ndamurire ndithiaga ngamuhangira ngamurehera kindu kina substance ngamurehera kindu kiega nigetha tuthie tugithomaga o muthenya ihinda ritari kunene ni turari na muthuri gwitwo Mr Njoroge na turaria maundu mariku muno haha na ratwira maundu ma makanitha na turamaka muno amwe mararumana ni turonire na ari angi magakiuga maundu mau ni ma maheni ari angi o ndeto citiganite but 99% ni iria irakenirio ni ndeto eno na tugagikena ona ithue ni tondu wa kuona positive response na ona we hau na hi ndunakenio ni uhoro ucio wina right you have a right tondu ni wacokia kuringana na mawoni maku uria mahana koguo ndugukitwirwo na you are part of our growth na ntukwendete tondu ithuothe tutingikorwo na woni uhanaine tondu na nie no muiguaga rimwe ni tofauticanaga na andu aya pio ni tutofauticanaga tondu tari handu twatofautishanire na no ngumuria ringi Mr Njoroge no mbere ya maundu mau mothe niguo ndambia tugeithie nigetha tucoke tugithie na mbere Mr Njoroge karibu sana. Thank you muno. How are you? Ndi mwega muno yes na ndina thayo wa mutumbi ni amenyereire amen nyumire ona Ikuru ngurire na Ikuru araudi kindu thaa 9 cia utuku ndagicoka ndagikinya wega ndinacara nyuma tauni Nairobi ndoka guku ngire nere ya gutwara iria niguo tirego ni ya iria ndio gutire kinya jamu gutiuma jamu tukire muno njukire ndi toro nyuma ya thutha athakena muno na no gukiraga Ngai agituririkane ririo ngari ni thutha no ni ngumenyaga ndi hau ni ndi sawa amen tondu kiugo kiugaga mundu uri umenyereire uhoro uria mwathani
yongagĩrĩrwo matuko ma gũtũra muoyo niĩ ndikoragwo ndĩtĩkĩtie gũkua na arua ona tũtingĩtua tene ũhoro no nginya tũwarie na no nginya tũheane na njĩra ndiku mũno na ngwenda gũkwĩra andũ nĩ akenu tondũ no ngirakĩmuona no nawe nĩ njũĩ no ũgĩkenete nĩ kũrĩ andũ makũhũrĩire thimũ andũ magakĩhũrĩra thimũ makanjĩra tũrehere mũndũ ũcio rĩngĩ nĩgetha tũigue ũguo ũhoro ũcio araria nĩ ũhoro mũnene tũrehere nĩ tũhenetio mũno makanitha-inĩ tũrehere rĩngĩ athi na mbere na gũtwĩra nĩgetha tũkĩhote gũkĩ-understand nĩ atĩa gũkĩragĩthiĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ gũgwĩta na ũgagĩtĩkĩra gũgĩũka na ũgatũtĩa na njĩra nene ya magegania thengiũ nĩ tondũ wa gũka ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Kijiji Official na ũkĩmwĩre kana gũkũ hihi nĩ ũraigua to ngĩikaikara kana nĩ ũraigua to ngĩthiĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ magĩikaire atĩa yes nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri wa na mũthikĩrĩria family ĩno ya Kijiji Official niĩ hakwa nĩ ndĩmwendete ndĩramwendire mũno mũno na arĩa tũkoretwo tũgĩcokanĩria nayo tũgakĩaranĩria nao makahũrĩra thimũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia thayũ ngeithi tũgeithanagia cia thayũ rĩngĩ andũ maigua tarĩ nditũ wera mũndũ thayũ rĩngĩ agakuruhania ngeithi icio na gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrĩrie gĩkĩrĩa mĩkana no ngeithi icio cia thayũ nĩcio Jesu ageithanagia Jesu ndoranagia wĩ mwega oranagia mũrĩ ahoro mwĩ thayũ tondũ kwĩria mũndũ wĩ mwega rĩ akwĩre nĩ mwega rĩ mwega nĩ ũmwe na nĩ ũrĩa wĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩagĩra ũguo wagĩrĩirwo kũria mũndũ wĩ thayũ agagũcokeria ndĩ thayũ na ĩkorwo ndakĩrĩ naguo rĩ agagĩkwĩra ndirĩ na thayũ agagĩkwerethera nĩkũ akĩrĩ na thĩna mũgagĩtatua ũguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ a part of this family na igua andũ mahenanirio mũndũ oragio kana wĩ mwega nĩ kwega na hĩndĩ ĩyo rĩ ena bĩngũ cina thutha moko rĩu twendaga kwaria ũhoro wa rĩngĩ nĩ mũrwaru nĩ ararĩire ndarĩ kanyamũ arĩ mũtumia arorire ira nĩ kwega kwĩ maũndũ maingĩ rĩu ndoria mũndũ wĩ thayũ uga ndirĩ na thayũ tũwĩtie tondũ ta rĩu andũ aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao kuma ĩrĩa twekire video show ĩyo ĩngĩ rĩ andũ aingĩ matirĩ na thayũ andũ mena depression no tũgũgĩthiĩ tũkĩaragia maũndũ macio ũmũthĩ na tũmarie na njĩra ya ũrikĩru na warie nĩgetha o mũndũ at the end of this show nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkorwo ekĩtwo total deliverance tondũ ngwamba kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũrarorera show ĩno ya Kijiji deliverance ti kũhoerwo deliverance ndĩũkaga nĩ ũndũ wa kũhoerwo kũigĩrwo moko kwĩrwo atĩ nĩ ngoma nĩ caitani irakũmwo nĩ ngoma irakũmwo deliverance ĩrehagwo nĩ kũmenya ũma ta ndiũka no njĩtĩkĩrie nyambe thome verse ĩmwe na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa rĩrĩ thĩinĩ wa Injili ya Johana 8 mũhari wa 30 twanjie 31 na 32 tuthome mĩhari ĩyo ĩrĩ Johana Injili ya Johana 8 31 and 32 tuthomere haya Johana 8 verse 31 to 32 kũrĩ andũ maranjĩrire ndĩmerage na gĩthũngũ nĩ verse irĩkũ twathoma we are reading from the book of John chapter number 8 verse number 31 to 32 John chapter 8 verse 31 to verse number 32 the Bible says nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩkĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩrire atĩrĩ moikara mũrũmĩtie ũtarani wakwa mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna na nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamuohora kuma ũkombo-inĩ gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ then Jesus said to those Jews which believed on him if you continue in my word then are ye my disciples indeed and ye shall know the truth and the truth shall make you free. That is the total deliverance. Deliverance ti mahoya marĩa tuthiaga ma weekdays ti Jumatano, Aramithi, Jumaine, Monday kwĩna deliverance session.
Kwina huduma. Kwina huduma. Deliverance yumaga hau. Angikorwo ni turi aikorwo tuthikagiriria muru wa Ngai kana Jesu mwenyewe ri ciugo ciake ri umwe waheanire njira ya deliverance ati ni mukamenya ma uhoro wa ma naguo uhoro ucio wa ma ri niguo kamukura mume okombo-ini no riu muthi ri tutirumagirira haha turutwo kombo-ini ni ma tuthiaga twithie tukanjia kwirwa ati ni urogetwo amu wanyu ni akurogire ni sister yaku akurogire ni brother yaku ona ya mutumia wiriga kwirwo ati ni mamu wao umuthukitie riu mamu wanyu aguthukia aguciari akurere waigana aguthire kwago kwa rogi aca no tungimenya mari maniwe gutukura na niyo tukite kwari horo wayo tutekuhithira ona hanini tutekwenda favor turenda riri mundu uyu atuthikiriria ri aigue kuria atwikite misleaded akaingirio irima nake urio muingiritie ri onake turi ona bata nake aigue angitikira kuigua ri onake ni kuri na total deliverance amen nigetha riri kana ndiagio ni kuga amen no uge no riu ri riu ingikura ndukauga amen nigi no tukugia na ona irakora ni yumire to ni iyo ni yumire to ni no guthi ukirutaga na ni guthi ukore riu ona handu akuga amen uga haleluya haleluya ni kugoca Ngai okay kuga niguo ni undu umwe riu amen ri tuga amen no kuringana na uria yagire gutamukwo ri ni amen ni wanyita kana amen uyu tuga amen no riu neke tukiehera hau okay ucio ni undu wa mbere uria tuko tukiaririria ni base ndaiga ya uhoro ya turari uhoro wa ma tondu mani we kuruta andu kombo-ini kindu gia keri tuthome thiini wa Isaia 58 tuthome tu muhari wa mbere Isaia 8 tondu twikire muthingi wa uhoro uria tugukorwo tukiaria tumenye turetha ma na tucoke tumenye kana uhoro ni ithuĩ twitumite kana wina mwene tondu andu meciragia ringi ndoka Isaia 58 Isaiah chapter number 58 verse 1 thomio tu muhari wa mbere aya Isaiah 58 verse number 1 kirikanio kirauga mwathani aroiga atiri anirira muno na ndugetigire gukirio na ndugetikire gukirio ati anirira muno na ndugetikire gukirio menyithia Israeli andu akwa mehia mao menyithia Israeli andu akwa uguo kire gitukite ha gwikari ni kumenyithia andu a Ngai mehia mao marikia kumamenya ri ni mamenya ma maume ki ukombo-ini maume ukombo-ini tarikiriria mathathayagia muthenya o muthenya na makendaga kumenya njira ciakwa ta mari ruriri rutuire rurumagirira uthingu na rutari rwatiganiria mathani ma Ngai wao manjuragia ndimahe matua ma kihoto na makerahaga ati ni mathathayagia andu maroria atiri tweimaga irio nawe mwathani ukaga kurumbuia niki ona rugamira hau uguo ni kuonania atiriri kwihinga kuria andu mehingaga ri ona makarongoria Ngai ri Ngai ndamaiguaga no anyitha na nikio raigua atiriri Isaia akirwo atiriri anirira na ndukaetikire gukirio mamenyithie mehia mao tondu andu aya ri manogoragia tandu maturite marumirie mithire yake yakwa ya uthingu no tiguo maturite mekite na nikio ndirera andu atiriri na manyite wega biu guthie mahoya prayer centers ri kwihinga ri gutura ukomaga kanitha-ini ati ukirongoria Ngai ri tikuo kuona Ngai atikuo kugia na Ngai ono no turi hoyaga ni andu ingi maturite prayer centers nanyita na mainukaga o uria mathire mundu aciragia thi kuma thina-ini no agekoraga thina uria arari naguo riu nene kuongerereka maita meri kana matatu na arari mahoya andu aingi maumite wega-ini wa Ngai ni tondu wa guthi prayer center
akahoya thikũ 10 akahoya thikũ 5 ainũka rĩ handũ ho ũndũ ũrĩa kũhoyagĩra ũhinge rĩ ũndũ ũcio ndũnahinga akamena Ngai kaguona gũtirĩ Ngai ndehingire na handũ ha ũndũ ũyũ ũthire ũrongerereka he mũtumia tũrarire nake ndikuga kũrĩa rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ arutithirio igongona ta mĩaka 3 mĩthiru no ũndũ ũrĩa watũmaga arutithio igongona rĩ handũ hothire rĩ wongererekire maita 3 mũndũ ũcio akĩhana ta mũndũ wa thira akĩaga nginya value ya Ngai akĩrigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio rĩu aiko atĩ nĩ anjĩrire nĩ erega kũhũrĩra mũndũ ũcio thimũ akĩmũria rĩu niĩ tondũ akĩnjĩrire atĩ ndeka ũũ no ũũ rĩ ti maũndũ makwa nĩ megũthiĩ wega rĩ nĩkĩ matagĩthire wega magĩthũka gũkĩra mbere na nĩho njũkĩte kũruta andũ rĩu ũhoro-inĩ ũcio watĩ kuga atĩ ũrathi wĩna thĩna ũkarutithio igongona njũke ndĩmeheria hau na ndiraria ndĩna guoya maume magongona-inĩ Ngai ti magongona arenda tondũ rĩu twarutire magongona tũkĩriganĩrwo nĩ Ngai na ngwenda gũkwĩra andũ matiũĩ Ngai ona thaa ici no moke haha ona hunje mabangara-inĩ andũ morie kana nĩ moĩ Ngai ũigue bituko tondũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye nĩ tũĩ Ngai rĩ matirĩ naguo tondũ nĩgetha ũtuĩke qualified gũkorwo atĩ we nĩ ũĩ Ngai maũndũ marĩa monanagia atĩ we nĩ ũĩ Ngai ndũrĩ namo tondũ rĩu for example ũngĩtua gũthiĩ kũndũ ta embassy rĩ nĩ harĩ document ibataraga ũngĩkorwo ũtarĩ nacio rĩ ũrakĩrwo ndũqualified na gũkorwo ũkĩ-apply visa no ko apply atĩ na nĩ tondũ he document irendekana na ũndũ rĩu document iria ibataranagia rĩ nĩgetha tũmenyekane nĩ tũĩ Ngai rĩ tũtirĩ nacio nĩcio twaregire twendaga Ngai no nĩ araheana direction nĩgetha mũndũ akorwo atĩ nĩ anjũĩ rĩ no nginya mũndũ ũcio akorwo arũgamĩte haha na hau nĩho tũtendaga kũrũga tũgagĩturura ithuĩ arĩa tũratongoria na arĩa maratongorio ithuothe irima rĩu ithuĩ na ahunjia na ashirika othe twĩkĩ irima na ngwenda gũkwĩra ũguo thaa icio na mũndũ araria maũndũ marauma mũtwe wake na andũ acio na ngwĩre wega Ngai andũ arĩa aretha ti anabii tondũ wathiĩ ũgakora anabii kila kona anabii makĩrũgarũga magathiũrũka angĩ makiugaga atĩa atĩ nĩ Ngai atĩ Ngai arauga ngwĩre ũmũthĩ ũyũ thaa ici gũtirĩ mũnabii ona ũmwe Ngai ona ndarĩ na bata na ũrathi atĩ ndarĩ ũnabii araheana thaa ici gũtirĩ ũnabii Ngai araruta atĩ arauga twara ndũmĩrĩri Ngai kĩndũ kĩrĩa arenda thaa ici nĩ mũndũ ũrĩa ũkũheana ũhoro wa ma nĩgetha andũ maumie ũkombo-inĩ nĩreci ndũkũgũra ũkĩheana ũhoro wa ma tiga kũhe andũ ũnabii rĩu ũnabii ũrĩa tũrenda kũigua nĩ tũigue ũnabii ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia na Elija na Ezekieli na kũu tondũ nĩo marathĩte ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ we gũtirĩ mũndũ wĩna ũrathi wa ihinda rĩrĩ aca warathĩtwo tene wa ihinda rĩrĩ tũrĩ warathĩtwo tene tondũ rĩu andũ arĩa maratũrathĩra rĩ no tũrakora mehia-inĩ na Ngai ndetukanagia Ngai ndekaga atĩa Ngai nĩ mũthingu ndetukanagia na nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũruta andũ ũkombo-inĩ nĩwona mwaka ũrĩa Ngai athire atũmanire Isiraeli mathi makarutwo ũkombo-inĩ nĩguo ũyũ na tũrenda twambe tũrute andũ tũtirauga ahunjia nĩ oru akorwo we nĩ ũkũigua wĩ kategori-inĩ ĩyo ya ahunjia cio rĩ ĩtĩkĩrwo nawe kuma tigũtikĩre gũtũra ũhenagia andũ atĩ Ngai anjĩra ũmekithagie bituko nĩ bituko ciĩkagwo na niĩ ngwenda kuga Madam Kate nĩ bituko ciĩkagwo kanitha na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo no ũkĩigua bituko cia mũndũ fulani andũ a kũ-fake miracle tondũ thaa ici gũtiagĩte scandal thaa ici ngwĩre ũma gũtirĩ miujiza ona ũmwe ũrekwo kanitha no korwo nĩ ũrekwo nĩ fake ndũngiuga ũguo tũrakĩona cia mũmũthenya cia gwĩka atĩa
Kiriko? Ndunguo. Ndakwira atiriri witikania nani? Gutiri kiama kireko kanitha na kiria kireko ni fake. Tumeona mpaka mtu anakuja anasema ati mimi niliambiwa nikuje nimekaa hivi nifanye hivi. Na mundu merega mwanake umerega kuheo gibarua. Na thire muhunjia munene. Ayo gibarua. Athie tondu muhunjia uyu arikitwo kanitha fulani. Agithina mwanake wa wira. Ati muhunjia uria akiaria ri uria mwene kanitha ri mwanake arefu fujo agithia andu thayo kanitha. Uyu arugame amuikirie ngoma. Nake mwanake uyu ri a pretend ni atuika possessed. Na niguo gwathire. Muhunjia ni uramuikiria ngoma. Muhunjia uria mwene kanitha ri ni kwaria ndoi kisanga giki. Ni thirigiukire na mundu wa wira. Nigetha amenyekane ndina hinya. Hindi uyu agire akigia andu ri muhunjia umugeni akirugama akira brother about kia. Ndukugia andu a Ngai ringi we. Akimuikiria ki? Ngoma. Na mwanake akiguruka. Ugipretend ni aguruka. Na githomo giguthira o mwanake amuguru. Emuguru ndekuhona. Ndekuhona. No riu githomo giathira ri. Gikwa guthirikira ri. Pastor uyu akiuga riu ni kugire tension. Riu tigwa akimwirire mwanake ucio ni areho ha. Ndimuhoere. Mwanake aikireho. Akiruno we ndukanacoke guthaka na ndungata cia Ngai. Ndukanathaka nyumba ya Ngai. Na ni plani. Mwanake akigirwo moko akiona. Riu kicage kiumirio mwanake akigira kigina. Muzara. Na ivia ciakwa. Riu nginya uria amenya. Ni ndutire wira. Uyu akimwira atiriri, rugo irothiaga. Niguo irothia? Niguo irothiaga. Ni kubangwo. Reke ngwire ni kuru. Ni kuru kit. Andu tha kubanga we. Na andu aria mareka uguo ri. Ni andu aria tutrustite muno nio mareka uguo. We. Ni andu mareka uguo. Andu a Ngai marite thina. And people of God are depressed. Mina depression ni tondu ria merigagire atiguo gwathire. Urakora mundu endirie kanyumba gake agitwara tuindo. Uria atwarire akigura nyumba. We wendia yaku. Oi. Wendia yaku watwara ungiagura. Wendia ngari watwara ucio agura yake. Na we ndarendia ona ringi ni kuongerera ndarendia we nayo. Wendia kaburoti watwara uria agura gake. No cio nduira wa biu na nie reke ngwire nie Ngai akijite na huduma iria ajitire huduma ya kwaragia horo wa ma ndaugire maundu ni meri njarie makana ndigana na na iguo ndira uko ni muhunjia uko ni amenya ti Ngai ukwaririe ti gutire ukiuga Ngai ni akwaririe Ngai ona ndari muhai Ngai ni muthuri nona muthuri athuri a biu athuri ona mucii Ngai no thoguo ndangitinda ati ukira akanjiria ati mwarie story baba wanyu tiga thaici no ya thaici riu ni makira kibonde na ciana ona ni ukumakora riko kana sitting room magikiaria story no maitho ma tene uria ta riu maitho maria maturerire ma tene kana uria ngeiguaga kuringana history ni ati nginya muthuri ari na thingira wake ini ndari na thaa cia ku mix na nigetha gitio kiu giture na ngiendire kwaria ti umeja akuge ni uri uhititio ke ku thingira koguo na ndamwanikaga kuri ari angi aca kwari undu wari na mutaratara wari undu wari mutaratara mukinyaniru mugomanu nuri withui kana ngo ni uhoro arenda kumuhe akameto the mugaikarana tondu twakeiguaga we nginya baba agiuka andu magathie toro ati ki uraria he mundu eraga atiriri ira baba witu ari muru tondu tutiakire na metha ukigire irio twakeihuriro irio ciiga guothe angiaragarire acitindikana kuguru agai torikire wa no ndregukinya agacinyuta ku rajita riu ri ngwenda kuga atiriri andu a Ngai me thina-ini na ni tukumaruta atutikumaruta na hinya tukumaruta na ma tutiroka hana ndiraugire atiriri nie ndiri na kanitha ndiregera andu marumirire na ndirauga atiriri ndinoka haha ati njethe arumiriri aca no riri ndirenda atiriri we uturi tuhinyiririkite ri ni tondu wa kuigua in the name ya ati muhunjia ni igua ni muhunjia haha na njugi uu na muthikiririe na mwiroreri aigue muhunjia ndari kirathimo akoragwo nakio muhunjia ndangi kurathima muhunjia ndari kirathimo
at all mũhunjia ndarĩ kĩrathimo angĩkũrathima ona kĩmwe. Ta thikĩrĩria, Ngai nĩ aigĩte strategy kana nĩ aigĩte mũbango wa ku-obtain kĩrathimo harĩa kĩngiuma. Na mĩtaratara nĩgetha ũgĩe kĩrathimo. Na ndarĩ njĩra igĩrĩ. Ngai witũ ndarĩ njĩra igĩrĩ. We nĩ wa njĩra ĩno ĩmwe na nja ciake ti igĩrĩ. Auga nĩ auga nĩ ca auga kĩrathimo kĩ haha, hau auga nĩho. Thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 11 mũhari wa 26 andũ matikauge tũrakĩaria o maũndũ marĩa makĩrĩ mĩtwe itũ, tũraria na maandĩko. Deuteronomy 11:26 o Deuteronomy 11:26 tũigue rĩrĩ nĩ irathimo cirĩ cia iria ciumanĩte na Ngai iria ugaga atĩ irathimo ciake rĩ it adds no sorrow, itima gũthua nĩ kĩeha kana maithori. Arauga ũgũcokerithia Maathani nĩ Deuteronomy 11 verse number 26. The Bible says, atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndaiga mbere yanyu ũhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Atĩ aiga ũmũthĩ nĩ aiga already cigĩtwo mbere itũ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo na gĩkĩ nĩ kĩrumi ci mbere yaku. Mũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa mwathĩkĩra maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ndamwatha ũmũthĩ. Atĩ mũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa mwathĩkĩra maathani ma Ngai wanyu marĩa ngũmwatha ũmũthĩ. Mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi hĩndĩ ĩrĩa mwarega gwathĩkĩra maathani maya ndamwatha ũmũthĩ. Exactly. Ona rũgamĩra hau ũhoro ũcio nĩ wĩtuĩte. Twaigĩrwo kĩrumi na twaigĩrwo kĩrathimo. Twerwo in order to obtain these blessings you have to obey. No wathĩkire atĩ kĩrathimo mũrĩrathimagwo mwathĩ. When you obey you obtain the blessing. When you disobey you obtain a curse. No rĩu twĩrwo atĩrĩrĩ, ona mũndũ tathĩkĩire Ngai rĩ aruta igongona rĩ nĩ ekũrathimwo. Nginya mũici aruta igongona nĩ ekũrathimwo. Gĩtharia kĩaruta igongona nĩ gĩkũrathimwo. Mũragani aruta igongona nĩ ekũrathimwo. Na nĩkĩo ũrona koguo igongona tirĩo. Atĩrĩrĩ, ti igongona nĩ gwathĩka. Nĩ gwathĩkĩra maathani. Ti igongona Ngai abatarĩtio nĩ rĩ. Ta ruta Thaburi 50. Ruta Thaburi 50 tũigue. Thaburi 50 wanjie mũhari wa mũgwanja tũigue. Ũrĩa Ngai arauga mwenyewe. Wanjie mũhari wa mũgwanja. Thaburi 50. Thaburi 50. Psalms 50. 50. From verse 7. Psalms chapter number Psalm 50 verse number 7. Inyue andũ akwa. Inyue andũ akwa. Thikĩrĩriai ndĩmũhe ũhoro Isiraeli. Thikĩrĩriai ndĩmũhe ũhoro Isiraeli. Nĩngũheana ũira ũtarĩ mwega igũrũ rĩaku. Nĩngũheana ũira ũtarĩ mwega igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Ndiramũrũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu. Ndiramũrũithia nĩ ũndũ wa magongona manyu. Mũndutagĩra magongona manyu ma njino o mũthenya. Ndivatairio nĩ ndegwa kuma mĩgũnda-inĩ yanyu. Ona kana mbũri kuma ndũru-inĩ cianyu. Atĩkĩ tacokera hau. Ndivatairio nĩ ndegwa kuma mĩgũnda-inĩ yanyu. Ngai ndavatairio nĩ ndegwa ci kuma mĩgũnda-inĩ yanyu. Ona kana mbũri kuma ndũru-inĩ cianyu. Na ndavataire nĩ mbũri iria mũrutaga kũu ndũru-inĩ cianyu. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa. Ciothe cia gĩthaka nĩ cia Ngai. O ũndũ ũmwe na ng'ombe iria irĩ irĩma-inĩ ngiri na ngiri. Nĩ cia Ngai. Nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ndĩciũĩ. Na nyamũ ciothe iria ciũrũraga werũ-inĩ nĩ ciakwa. Ngai, inya nyoni iria ciothe nĩ cia Ngai. Thiĩ na mbere tũigue. Tathiĩ. Haya, ingĩkorwo ndĩ mũhũtu ndingĩkwĩra tondũ thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩakwa. Thikĩrĩria, atĩ ingĩkorwo Ngai angĩkorwo nĩ mũhũtu nĩ abatarĩte kũrĩa. Ndangiuga na we ũrerwo atĩ Ngai auga atĩ Ngai auga ũrute igongona. Ngai auga ũrute mbũri. Ngai auga ũrute mbũri na arauga angĩkorwo mũhũtu ndangiuga. Tathiĩ na mbere. Ndangĩkwĩra. Tathiĩ na mbere. Haya, ingĩkorwo ndĩ mũhũtu ndingĩkwĩra tondũ thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩakwa. Kaĩ niĩ ndĩaga nyama cia ndegwa. Ngai ndarĩaga nyama cia ndegwa. Kana nganyua thakame ya mbũri. Na ndanyuaga thakame ya mbũri. Ngai, rutagĩra Ngai igongona
ria kumucokeria ngatho riu ni ri arenda igongona ria kumucokeria ngatho na uhingagirie uria wi iguru muno uria wothe umwiriire ngayagira hindi ya mathina ni ndikuhonokagia warikia gwika uguo warikia kuruta igongona ria ngatho no hingie mihito ria wihitire Ngai riu no igongona ria abatara ngayagira hindi ya mathina ni ndikuhonokagia nawe ni uri ngocaga ini tondu wa gwika atia o gucokia ngatho na kuhingia mihito ria wihitite mbere ya Ngai no arauga atiriri we onaka ni murute ndego icio we ndariaga nyama uguo ni amariaga na nikio ndirakwira atiriri watwara wathi wetio mburi ri nduri handu gakora nyama icio ateira umbikirwo nginya irirutagwo ukaigua ati ni athuri mararuta metia mburi ndugakora handu ciumbikitwo cithiaga nda Ngai uga ndariaga nyama na ndanyua thakame representative wa Ngai ati representative urakirwo ni Ngai urarutira takiri representative uria etagwo ni mugongoni ni muruti wa igongona turutire Ngai igongona uguo kwa kurutira Ngai igongona ni kuga atiriri tumunengere na arauga ndaciendaga we mundu gwitwo Saulu ri atumwo athi akanine Amaleki kindu giothe kiari kuu ri nginya muthamaki nginya ciana nginya andu nginya nguku na bunda athi ni akorire kwina ndurume noru akiuga ici ndingenina ici ni nguthiga rutire Ngai igongo Ngai atumire Samueli akimwira thie wire Saulu ati gwathika ni gukirite igongona kuruta igongona uguo Ngai ti igongona rimukenagia akenagia ni ngoro ira njathi ngoro ira njathiki you get me ti igongona nikierire Saulu uguo ndinakenio ni ndurume icio uga ni ukundutira igongona ingikenirio ni gwathika ni hindi unginjathikire urage ciothe na reke ngwire nona uhoro uyu wa gwathika niguo turite niguo tuninite tondu twarigire gwathika nawe ni araria wega akeyaria thiini wa Isaia 1:19 ati munginjigua na munjathikire muririaga indo iria njega cia thi wanyita huburia thutha koguo kuria wega ri kumanaga na gwathika yani wona ungiathika tahuburia Deuteronomy ri huburia Deuteronomy 28 tuthome verse 1 na verse 2 ni tuguikarira maandiko muno matuike foundation nigetha andu matigecirie tukite kwaria ta turaruta uhoro thiini witu nigetha andu mamenye haya gucokerithia mathani ni Deuteronomy 28 verse 1 and 2 na riri mungiathikira mwathani Ngai wanyu mungiathikira muthikiririe tanyita the issue ni gwathika ati ungiathikira mwathani Ngai wanyu na muhingagie mawatho mothe maria ndimwathaga umuthiri muhingagie mawatho mothe maria ngumwatha umuthi mwathani ni ari mutugagiria gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi uria wothe ogwathika ri mwathani ekumutugiria gukira nduriri iria ingi ciothe cia ki cia thi mungiathikira mwathani Ngai wanyu irathimo ici ciothe irituikaga cianyu ati mungimwathikira tutiguthoma irathimo icio ni nyingi muno mundu mwiroreri no athi athome aikuruke ati mungiathikira mwathani Ngai wanyu irathimo ici ciothe ni ikamukinyirira uguo kirathimo gitiumanaga na kuigirwo moko ni pastor na ngwenda kwira mwiroreri na muthikiriria pastor ndari kirathimo akoragwo nakio kirathimo kiumaga gwathika ungiaga gwathika ono igirwo moko na maguru ono urute magongona na nduri mwathiki ni wira watu uguo kiria Ngai arenda ni gwathika athikiriria heci guciaririo ni Jesu thiini wa Mathayo 5 kuikuruka haria kianda nitukorwa tuone ni Mathayo 5 ki arauga atiriri abai mumathe uthamaki wa Ngai na uthingu waguo uthingu wake no riu ona tutana kinya hu he mathayo ri he maandiko ningi maugaga atiriri
riu haria riu ni tugutukanirwo kiasi ukate tuthie njira uga no ni wega nigetha tukimenye tondu riri ni kuri mundu ugukwira mandiko maya ati kiuke Ngai kirauga na ithuothe turi ehia na tungiuga tutiri ehia tugutua Ngai wa maheni no horo wa mandukoro wi thiini witu koguo turi ehia na tutingihota gwathika tondu turi ehia atiriri tathikiriria o ni Jesu waririo horo ucio ithuothe turi ehia na tungiuga tutihitie no tutio uria waritie ni wa maheni ni kuga atiriri twimehia-ini ni kiratuma tukurifai ukorwo twimehia-ini tondu nitwagararite watho to Jesu agiuka guku ri ndokite ni thayu okite tondu andu nimagararire watho na nikio rona Johana akibatithania ri ametire atia ciana cia nyoka children of viper uretwo mwana wa nyoka ni ukorwo wi mwathiki na githe nduretwo ni ukorwo ni uremi Jesu oka ri ni mamamukirire akiuga gutire mundu mwega nwanyita na tutingihota gwika wega nwanyita Jesu akiuga uguo ri no Jesu ndaragio uhoro wa hindi iyo Jesu ni onaga nginya haria akiaria haha ni amenyete andu othe ni makagaruruka na andu othe ni magacenjia ona Ngai ni onete andu ni makagaruruka ugithoma thini wa Deuteronomy 31 verse 29 irauga atiriri Ngai akira Musa ni riu weri ukirie gukua na andu aya ni makagaruruka majirie kuinamirira Ngai ingi umuthi uyu turaria nawe ni tuinamirire Ngai ingi na tuinamirire ona huje ni mainamirire ni matige kuonaga tari o meri iguru mu ni mainamirire tondu kwanza nio ambere kuinamirithia andu na ni wandu ambere kuhunjiria andu ati gutire mundu ngihota gwika wega mwiri-ini uyu riu waigua ati ndungihota gwika wega ri ukaingira mehia-ini kanjiriria kuga ona hindi uthiite ugatharia uroka ukauga ati gutire mundu mwathani ni uwi nie ndi mwihia ndi tiri ndi thegethege ndi kindu gia kubutha ndahoya tu ndekere tondu niramenya atiriri ni arakomire na mutumia we neira ni arakomire na muthuri we neira ngoria atiriri hindi iyo gika uguo ri nduramenyaga wi thegethege ureka uguo wi thegethege urekire giko na urarikia warikia ri tondu wamea rucio ni kanitha ri wanje kwira Ngai watuika thegethege irio ndurari thegethege muhunjia ati riu uguo tariu uguo rauga ati ndio ndurari thegethege uguo ri kana tariu ndino gukicokwo thukuru ugathi riu wi guku tuiyuriire guku ni ndingiona mbia thirikari agaki ati wagirwo ni gwika o uria wekaga hindi ria wagia mwana ucio ukiraga mundu ucio kill me you can kill me baby Ede wari no hoti wa maundu mothe. Riu nawe ukiuma rumu ri nduri githegethege. Nduri thegethege. Nwanyita. Ikara uria urathiete utari thegethege. Na ngwenda gukwira atiriri. Ukiuga demolish me. Agora ati ni finyange tena. Ego niguo mauga. Na ndio wa accomplish mission ciaku ciothe. Riu no amenya maundu mothe meza wa. No ahumuka. Waje kwira mwathani ndatonya nyumba yaku njemete nginya wina magirire ugaturia maru na nduracemaga mwathani ndekera ni gutiri mundu ngihota gwika wega gukenie ndimwiyo na wanyona nagwire thikiriria na mwiroreri nyite kuhoya kuherari ti kuhera kutiheragwo na mahoya asa na Ngai ndamukagira ndaiguaga ihoya riu ati ni kuhera urahera Ngai tucoke riu twike atia kamba uthikiririe kuhera ti kuhoya tuturie maru we moko iguru uhere nginya wihingage asa guti kuhera kuhera ri ni gutiga uria urekaga kunigo kuhera that's it yani ri kuu nikuo iyo niyo toba iria ikinyanirite tondu atiriri angikorwo muthi ni nguhoya ni nguturia maru
Helena ndurie maru njugiririe muno Ngai andekerere na njoke undu ucio watuma okwo ndiraheraga tondu ni ndiroete Kate tugathie nake rumu ri ni ndirahera ni undu arihia riu ri na nditiganite na Kate bado no girlfriend yakwa ri kana utigane na Kate rucio we yuni ri ona kaingĩ ona tiga gucenjia ti gucenjia tondu ndiramenya rucio ni ngathi gutungata rucio ndi kanitha-ini koguo ahera umuthi Friday ndahera umuthi Friday kana ndahera Saturday no Jumaine twari ciumu oria tureka twari ciumu twacoka tigecamanire waka urauga atia weekend urahanaga atia hau turanona tahe mundu ratuonire hatire mundu ona matiririkanaga kahe mundu muonete nigwa gucemania katukaria nyama gitengera maubuthuka hau tutigucoka nginya mutuikaga atari hau tutigucoka andu acio nimegutumenyera haya mugagithii gitengera ukahera ningi kuu ti kuhera ni kunyururia Ngai kuhera ugicokagira uria urekaga ri it's like mocking God kuhera original ri ni kuria kwaherirwo ni kimwana kiria kietitio tonga wakio gigithi bururi wa kuraya gikiananga indo ciakio gikiandikwo kwa ngurwe kuriithagia gigiikara kwa ngurwe ciari mukirori ya turakiria na ngurwe muthenya omwe ri gigicokera kwa ngurwe muthenya omwe rucini gigiukira kirura ati na niwe ngurwe gutire kindu tariaga na ria irio icio cia ngurwe ngwirire hagirwo takataka ciothe iri rogotetwo tauni nginya twana tuku mundu mwanake ucio ri agiukira akiuga it is not me I won't again akirikania nginya mawira mau akiuga kwa baba ri kwina ngombo ndathi gutuika umwe wa ngombo icio no ndaugire uguo agicoka agikara hau augire gikate na agithi agiukira agithi kiugo kiugaga ati ithe akimuona hanene agituika overwhelmed na wendo unaugire atiriri ni mwana wa korora akuite na ni ariuka uguo ona ni ariganirwo niwe kiria giatumire amuririkane ri ni mwanake gwicokia ni ecokia riu ithu tuticokagia twetagira tuthaithwo yani ri reke ngwire ino wona uka enjoy kuria takataka riu urenda witwo kuta ndutige ndukiuria mugate asa na thikiriria na njiri andu uguo muthikiririe uthikiririe ati Ngai ni itha wagane piu muthenya umwe waganage mawaganu ite Ngai ndena hathara ona tena hathara asa ono ngikama wega 10,000 muthenya Ngai ndena baida gutigwa ri au Ngai yani ndungimuinainia ni uria ureka ndungimuinainia ni waganu na ndungimuinainia niki ni wega tondu weka wega niwe ukoragwo ukiyaka koguo na wathika ni for your own benefit atiriri riu ndia kuria wathikira mathani Ngai eke atia riu watia mathani ri ma Ngai ri Ngai eke atia au meiguru ukimuikarage nake asa oke gwaku nyumba asa riu ware mari Ngai atige riu Ngai atige gutuika Ngai etagwo Ngai nginya hindi uremete na ndimwire Ngai ndari itheru Ngai ndari ki ndari itheru na Ngai ndari itheru erire Musa ndagutuma Misiri uthi ukandutire ciana ciakwa ukombo-ini you get me mathi makandungatire mathi bururi wa kiraniro na ngwire Ngai ucio waugire mathi makarutwo makamutungatire ri noe wa maninire no we gutire mundu waumire ona akiri no hoti wa kumaumagaria riwe thikiriria wega gutire mundu waumire Misiri wakinyire Kanani tiga Joshua na Caleb wewe kumite andu ngiri cigana kumite andu ngiri cigana gutire mundu ona umwe warugire river Red Sea warugire river Jordan thikiriria gutire mundu warugire Red Sea wakirire river Jordan mani nirwo othe weru-ini aria maciarirwo weru-ini ri he handu ndanyita akimwirire mauma Misiri ri marugire mathire weru-ini marugire Red Sea itune
magĩthiĩ werũ-inĩ magĩikara mĩaka 40 nĩgetha mathi Kanani rĩ kwarĩ na Jordan. Oh my God, ona ndirĩ ndeciria ũguo. Rĩu rĩ moragĩirwo haha gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ duration gĩkĩ kĩa mĩaka 40 rĩ rũciaro rũrũ rwamwĩhirie rĩ anine ruothe tiga Joshua na Kalebu njamba cia Ngai. Koguo Musa magianaga na andũ aya gũkũ werũ-inĩ. Iri Musa makingĩni Musa magĩthi makuhĩrĩria Kanani kũrĩa werũ-inĩ wa Moabi nĩguo onereirio ĩrĩa nĩyo Kanani itũra rĩrĩa ndereire Ibrahimu na njiarwa ciake. Na rĩu we kũrĩa ndũgũthiĩ ũhoro waku nĩ wathira. Ĩta Joshua ũmwamũre. Musa arĩkia ũguo ambatire kĩrĩma kĩa Nebo. Ambata kũu ndacokire. Ndũkana ũgĩthira Joshua kĩo akĩ manto akĩringia ciana Jorodani. No arari atĩrĩrĩ iciaringia nĩ irĩkũ tondũ ciaciarĩirwo werũ-inĩ. Nĩ iria ciaciarĩirwo werũ-inĩ. Atĩrĩrĩ tũkĩrĩ o gũkũ tũtarĩ tũrakua rĩ ithe ciara. Mwana wakwa. Nĩ maithe mao moragirwo. Moye moninirwo mothe. Marĩa maumĩte kũrĩa. Ngwenda gũkũrehe tu point atĩrĩrĩ. Atĩ ndũgeciria atĩ Ngai ona kũnina andũ nĩ icio nene. Ini Ngai gũkurumania thĩte ĩno amĩkurumania ũguo andũ othe gũkorwo gũtarĩ amĩinamania. Kataratururirie andũ hĩndĩ ya Covid. Ona tiga hĩndĩ ya Covid. No ithuĩ rĩu tũtirĩ tuona kĩndũ ta kĩu. Tathikĩrĩria Ngai nĩ mũninani na njĩrĩ kũninana tene. Ini mũthenya ũmwe Ngai arokerire Sodomu na Gomora. Akĩmĩcinda na mwaki. Akĩmĩtua tĩri nginya ũmũthĩ ũyũ Sodomu na Gomora gũtirĩmagwo gũtirĩ mũndũ ũngĩikara. Nĩ ũndũ wa ũbiriti ũcio. Yani marakara ma Ngai matirĩ nginya tĩri-inĩ. No nyite atĩrĩrĩ kũndũ kũu rĩ kwarĩ kana ka rũkenge gatoĩ mehia nĩ marĩkũ. Ona gatekĩte maũndũ mau mekagwo kũu. No Ngai nĩ akaninire akĩruta andũ acio no mwakĩgarũrũkĩra njĩra-inĩ nĩ kũringana gũkũ thutha akĩgarũrũka agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. Atatũ nĩo mahonokire itũũra igima. Ngai ndarĩ itherũ erire Nuhu niĩ mũndũ ndikũgiana nake rĩngĩ nĩ ngũmũnina akathabina na nĩ amaninire ahonokirie andũ 8 gwakuire nginya ng'ombe ĩtarĩ na mehia gũikua ngũkũ nyatũgunyũ kila kĩndũ tũtoĩ mehia ma. Niĩ njĩraga andũ Ngai ndarĩ itherũ na Ngai kĩrĩa arabatara kuma he mũndũ nĩ gwathĩkĩrwo na gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũndũ. No imagine kĩgunyũ gĩgĩkua na gĩtiuma ona gĩtiũĩ mehia nĩkĩ gĩũkĩragio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai gĩgathiĩ gĩgatinda gĩgĩthiĩ ũguo. Ngai angĩũkĩra ũguo auge gũkũ ti kũgĩa mũndũ no menye Ngai nĩ erire Musa atĩ niĩ andũ aya no ndĩmanini othe na thondeke angĩ ndĩmatware Kanani. Musa akĩona tarĩ itherũ andũ nĩ manjĩhia niĩ Ngai ani no nini othe na thondeke angĩ mathi Kanani. Musa akĩona tarĩ itherũ akĩmwĩra aya wanina ndũrĩrĩ cia thĩ yothe iriugaga we ndũrĩ ũhoti ndũkamanine. Musa nĩwe wamathaithĩnĩire. Ngai akĩra Musa nĩ ndakĩigua ihoya no ũmenye aya matigatonya ciana nĩcio igatonya. Rĩu Ngai ndamaninire ina way ndũrĩrĩ ingĩmenya. Akunyaga ũmwe akaiga thĩ agakunya akaiga thĩ agĩkunya rũciaro rũu ruothe rwamwĩhĩtie akĩrũiga thĩ. Na nĩkĩo ndĩrera koguo andũ meciragia no gĩkuũ gĩa kawaida. Nĩũĩ Kate tũrĩagwo nĩ mehia na nĩmo matũninĩte. Ona no mo marehire gĩkuũ. Maũndũ marĩa tũreka rĩ nĩmo maratũnina. Na rĩu rĩ nĩgetha tume maũndũ-inĩ maya na tume complete atĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũgũka tũcoke rĩngĩ no twathĩkĩire watho na watho nĩguo kĩhonia na kĩrĩa Ngai arabatara thaa ici arabatara mũndũ ũrahunjia watho na watho nĩguo thamaki. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu aririe akiuga atĩrĩrĩ atĩ ambai mũmathe ũthamaki wa Ngai no thingu wake macio mangĩ mothe ndĩmũkĩrĩre. Ta igue we are doing contrary with the word of God. Tũramatha maya mangĩ no marenge yani rĩ ta nĩ twĩrore twĩcokanĩrĩrie ũguo twĩnji compose twĩũrie nĩ tugaga nĩ tũĩ Ngai tũmũĩkũ ma nĩ drama na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ kanitha nĩ tuĩkĩte overtaken nginya nĩ andũ nĩ thĩ na nĩkĩo ũrona kanitha ũgũrũkĩte
kanitha nĩ mũgũrũku nĩigua kũgũrũka nĩ mũgũrũku kanitha ũragira maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ athĩ ũkarehe kanitha atĩ nĩgetha ũgucie andũ yani thĩ nĩ yagucirie kanitha rĩu rĩ nĩgetha atĩ tuone ta tũrahota thĩ rĩ tũgĩrĩte maũndũ marĩa mekaga tũkamare rĩu tũtigĩtie kanitha tũtigĩtie kũiga cuba cia irĩti cia njohi tũtigĩtie kanitha tũiga irĩti cia njohi tondũ atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩria kanitha gũke andũ menjaga nũi biũ nĩ twetĩkĩria kanitha anake moke mohete njuĩrĩ ta atumia matũrĩte mindira na mĩbuto ĩgũkũ na mĩbuto mũno uge ethiĩrĩire kĩoro kĩarema kĩaga kũgũa na mũhunjia akauga nĩ sawa ketũmete matikore we need them nĩ tũramabatara no reke ngwĩre thikĩrĩria we atĩrĩrĩ ngwĩre ũmũthĩ ũyũ nĩ injiri rahunjio kanitha ndĩhunjagĩria itonga ihunjagĩria thĩinĩ mũndũ anjĩrire gwa itonga andũ matigũaga atĩrĩrĩ ũngĩtwara ũrimũ ũcio nĩ ũkũhũrwo thikĩrĩria ti itonga ihunjagĩrio nĩ athĩni na nĩkĩo ũrona we cannot win those people acio mena makari manene ũkoraga weekend ngari icio nene ipakĩtwo irabu-inĩ iria nene no makanitha-inĩ gũtirĩ nĩ tũtoĩ twĩ kũu na mĩithikiri tondũ kũrahunjio atĩa ũkĩ ũrathimwo rĩu rĩ mũndũ wĩna kambuni yake ya kwendia mĩgũnda rĩ na gwaka manyũmba rĩ ũkĩmwĩra arathimwo rĩ na ũramwĩra arathimwo aikara kanyũmba ga gũkombora ũramwĩra atĩ ũrathimwo na mũndũ ũyũ arakĩra arũme nyũmba cia makoroba nĩma nĩ ũraria ma nĩma mũndũ ũrakorwo ũrathimwo arathi na V8 na TX na Lexus nĩ ũrera atĩ kwa Ngai ũrathimwo nĩguo hunyũkĩte we nĩgũka magũrũ nona njamba icio irenda ũhoro wa ma irenda ngogoyo ya ũhoro ũcithingũre kũrĩa ciĩthingĩrĩire kwa ngoma tondũ ũcio mena indo ciao nĩ ke mũndũ wetagwo Nikodema aiguire ũhoro wa Jesu na tondũ arĩ mũndũ mũnene mũtongu arĩ mũnene wa Ayahudi Jesu akĩhunjia akĩheana ũhoro mũndũ ũcio athire acemete ũtukũ o kwa Jesu ndiũ Jesu aikaraga kũ kana arathingira gĩthio gwake akamwĩra we mũrutani ũhoro ũrĩa ũraria nĩ ũraiguĩkana we umĩte igũrũ yani rĩ twĩna mũhunjia ũngĩhunjĩria gĩtonga mũndũ mũnene oke amwĩre niĩ nĩ ndaigua rĩu na arĩa maroka kanitha-inĩ gwitũ moka siasa aya ũrona andũ atongu aya wana siasa they are coming there do their politics agenda thĩ maroka marathi kwarĩra gĩũthi gĩa 2027 no anyita na ngwĩre ũndũ ũngĩ Madam Kate akorwo kũrĩ andũ matũbĩrĩte magatũgũithia thĩ pu nĩ ahunjia thĩ twĩ thĩ na uje meiraga mekuo na ndĩmere matirĩ kuo meiraga kĩ mekuo na matirĩ kuo tondũ mũndũ mũhunjie na kanitha mũnene wĩna andũ 500 5,000 akeire kuo imagine wako njũria nĩkĩ hĩndĩ ya siasa rĩ ngũrie kĩũria Kate wanasiasa maugaga politics nĩkĩ nĩ dirty game politics is a dirty game but see we pastors bishop reverends we allow those dirty games to be brought in our church iretwo kwa kanisa ichezewe kwa church negathakwo biũ karũngũrũ kwanza zigo guo kĩhunjio gĩkarũgamio na nĩtũcereirwo nĩ mũgeni nĩ ekwamba tũmũhe tondũ mena mĩhang'o mĩingĩ mena handũ hangĩ marathi mwĩtĩkĩrie tu kanitha twambe tũmũhe kahinda ndagĩka 10 eyarie tũcoke tũmũhe kahinda nĩgetha ahote gũthiĩ nĩgetha athiĩ handũ hangĩ koguo nauma ataiguĩte kiugo ti kiugo kĩa mũrehe akanengerwo microphone kwanza ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ pastor ĩrĩa njega ĩraruta thauti wega ndamũgeithia mwageithĩka niĩ njĩtagwo Ng'ania nĩ niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kana MP whatever akahenania kĩgongona-inĩ na nĩwe wamwĩtĩkĩria na we mũhunjia ofisi yake ndũngĩtĩkĩrio gũthi kwĩyatĩra kuo ona ndũngĩkinya ofisi yake akwĩrerekeire ũyũ ambia mũhunjĩrie thikĩrĩria tũgĩtĩkĩria handũ ha Ngai harĩa hamũre na Ngai arauga thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 26 ũngĩthoma mwari
wa mbere na wa keri hau menyagirirai handu hakwa haria hamure na handu hau turauga ni mahali pamewekwa wakufu, ni mahali pa Bwana. We allow that games ikuje ichezewe hapo. Oh God. Tugitikiria andu ari tungiuga andu aturahuje tukauga ati Ngai witu ni ari hinya. Tugetikiria moke matwakire kanitha. Gwenda tunyithirire o hau tu nigetha nyambe ndirikanie mwiroreri witu uhoro wa Smart Serve Development Company endia a migunda. Twina mugunda kuria mwena wa Juja farm na twina mugunda kuria mwena wa Matu. No for now njitikiria tu ngwenderie mugunda wa Matu ndagika 7 tu kuma Matu town nginya haria mugunda uri o haria tu bypass ya Kivandini Masinga bypass mita 300 tu kuma barabara-ini nigetha ukinye mugunda-ini 50 by 100 na ni ciringi 200 tu ma 55 na warikia kuriha 50 ukakiambiria process ya mugunda waku na warikia marihi maku in 6 months ugagitikira gukithie gukigira title deed yaku to ni gukio title deed yaku within 2 weeks ugakigira title na migunda yothe ni miaturange na ikundu kwega muno araniria na ithue haria mwena wa Naivas Thika ku iguru gorofa ya kana nikuo gutukora nigetha tugikuhe maundu maingi magitiganite megie mugunda uyu wa Smart Serve Development Company kugiko kwenda mwena wa Juja kugiko kwenda mwena wa Matu. Mwiroreri tukunyitirira o uguo tu nigetha tuke na part 2 twina mundu gwitwo Njoroge. Nindakugeithia we mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Serve Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao we ndagika 7 tu kuma Matu town na we haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cicina title deed thengio muno mwiroreri wa Kate Jijo fisho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie nigetha uheo title deed yaku riu niki gwatio kingikorwo wina kio ni twathoma uhoro munene mundu ni arugame hake haria wagirwo twenderio broti ni Smart Serve Development Company wina wa Matu ni ndagika 7 on 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira video ni nderorera mwena uria kwina mukawa muno na mikawe ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.